Matanya ma aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete kũrĩa barabara ya Western Bypass ĩtuĩkanĩirie nĩ mwĩhoko wa kũhingũka kwa matũũra mao na makĩria taũni ya Wangigĩ kũrĩa thoko nene ya matumbĩ ĩkoragwo. Mũgarũ na ũguo, gwakwo kwa barabara ĩno rĩu kũgayanĩtie taũni ĩno mĩena ĩrĩ thutha wa gũcenjio kwa mũbango wa gwakwo kwa mũhunguru na handũ ha ũguo gũgakwo ndaraca ĩrĩa ĩgũthondeka mũthiũrũrũko wa kuma kana gũtonya taũni-inĩ ĩno. Hekĩrwo alteration tondũ yarĩ ĩgere hatarĩ na mungu no rĩu thutha wa intervention nĩ hekĩrirwo mungu, nĩ harekĩrwo mungu ũrĩa ũrĩa mũrona harĩa na mungu ũcio igũrũ wa mungu ũcio nĩ hegũcoka tondũ nĩ concrete kana nĩ nĩ hegũthimindwo igũrũ nĩ hegũcoka hathondekwo ũndũ ona andũ mangĩhurũka kana activities ingĩ within Wangigĩ ingĩkĩka hau tondũ tũtirĩ na space nene thĩinĩ wa Wangigĩ na nĩkĩo tũra tũragĩkena mũno tondũ mungu ũyũ warĩka maũndũ nĩ megũcoka magĩre thĩinĩ wa Wangigĩ. To Wangigĩ kuona ona matũra mangĩ kũrĩa gwakĩtwo ndaraca ta ici gũtirĩ na mũbango wa gwakwo barabara cia mĩkĩra iria cihotithagia ene kuo kũingĩra na kuma hatarĩ gũthĩnĩka kana gũthiũrũrũka thabarĩ ndaya. Rĩtwo bara ĩno nĩ ĩgwakwo na ĩkĩrwo park ĩrĩa ĩgũtũma andũ makorwo makiuma mwena ũyũ maingĩre mwena ũyũ, na rĩu nĩ tũrona ta ũhoro ũcio ũgarũrũkĩte atĩ rĩu no ndaraca tu irakwo iria irĩgeragĩra ngari na andũ anyinyi mũno, na nĩ kuga Wangigĩ andũ a mwena ũyũ magĩũka mwena ũyũ nĩ tũrona ta gũgũkorwo thĩna mũnene mũno, na kwacoka warora gũtirĩ na stage ũrĩa andũ mangĩhota kũingĩrana a kuma mwena ũyũ na gũka mwena ũyũ. Contractor rĩkorwo design ya mbere nĩ yarĩ mungu thĩiniĩ, igũrũ nĩ kwarĩ gũkunĩke, rĩngĩkunĩkwo ona thaa ici no rĩtũteithie mũno na rĩkorwo rĩgũteithia mũno aikari a gũkũ, tondũ rĩatigwo ũguo hena ũgwati mũnene wa andũ kũgwa kũu barabara na no makorwo na ũgwati mũnene wa ajali ciĩ kũu barabara-inĩ. Ahũthĩri a barabara ĩno rĩu makĩendekithia makaya marĩa maikirio kũrũmbũiyo. Twarĩ na petition twaikĩtie cia service lane, service lane kuma harĩa Rũkũbi, harĩa Green Belt, na nĩ mwena ũyũ wa Mũthũre wothe kwambata nginya Gĩtarũ, na mwena ũyũ ũngĩ wa mbarĩ ya Njaũ, nĩ tondũ barabara ĩno ĩtarĩ na service lane nĩ tũhingĩtwo matũra macio atĩ mũndũ akĩenda kũingĩra kwao ndangĩhota kũingĩra, no athiũrũrũkire kũraya mũno. Na oho nĩguo kũnyihia mogwati ma mĩtino ya barabara, kũgathĩka ibaũ ũndũ ũmwe na gũthondeka ndaraca cia mũingĩ gũkĩrĩra na magũrũ makĩria kũrĩa gũkuhĩrĩirie cukuru. Ũgwati ũrĩa wĩ haha footbridge-inĩ ĩno nĩ atĩ ndĩrĩ na barriers cia kũgiria boda boda cigere igũrũ, na ndĩronire hĩndĩ ĩrĩa ciana iraumaga cukuru andũ a boda boda marahũrĩra ciana honi ciehere ciehere thĩinĩ wa footbridge, na nĩ ũgwati mũno nginya kana kau no gatagũke kuma igũrũ ĩgwe nginya thĩ, mwana ũcio agwe nginya thĩ. Ũyũ nĩ ũmwe wa tabarĩra cia thirikari cia kũnyitithania matũũra itemi-inĩ rĩa kweheria mũhatĩkano taũni-inĩ ya Nairobi. Nĩ ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũguna na kũhingũra matũũra maingĩ, no na kũrĩ ũguo kũrĩ arĩa mamĩkuhĩrĩirie megũtigwo makĩgirĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Wangigĩ, Kabete, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.